Thengia wa kuongerereka kwa magetha ma nyanya kimeera-inĩ gĩkĩ arĩmi kuma matura ma Kangai, Kabare na Red Soil kaunti-inĩ ya Kirinyaga maya gwĩkora magĩthiĩ hathara amu nyanya nĩ ithũkĩtio nĩ mbura na tũtambi. Nyanya ĩno yumaga maĩ ĩhũraga tarĩ bomu kamũrimũ gaka na ĩkanjia kũhita. Rĩu thĩna ũyũ wa nyanya wakinya mũgũnda rĩrĩa twathiĩ kũgĩra nyanya mũgũnda, nyanya ĩgakorwo nĩ mbuthu, rĩu ĩgakorwo tũtingĩmĩgũra. Tiga arĩmi ona onjoria maratara hathara makiuga maragũra nyanya goro no igathũka na ihenya. Mũrimũ ũrehithania mũno tondũ nĩ mũrimũ ũroka, ona yoka thoko ũrona ĩrĩ njega, yaikaikara kĩbanda-inĩ handũ ĩruhe ĩrambĩrĩria kuma maĩ. Rĩrĩa itata rĩa mbura rĩragũire thĩ no rĩo nyanya ĩrahaicire. Ithandũkũ twarĩgũraga 15 16 ĩrahaicire, ona ngwĩciria andũ nĩ maraiguĩte thĩna ũngĩ arĩmi maratetaga mũno ũrĩa atĩ nyanya ĩgwĩte. Rĩu ndagĩka ĩno nyanya ĩraimire from 15 ĩrakinya nginya 4,000. Gũthũka gwa barabara cia kumĩria magetha nĩ thĩna ũngĩ ũgũmĩire arĩmi a Kirinyaga, rĩu magĩkaĩra thirikari ya kaunti. Nyanya no nginya ĩngĩcuti mbura yura tondũ kũrĩa ngari ibatie kũingĩra nĩ nyanya kũrĩrĩmagĩrwo nĩ kũndũ thĩinĩ. Tarĩu ndagĩka ĩno nyanya nĩ mũkora nĩ nyingĩ na ĩna mbia iku no customer nĩ magire. Ũkĩthi mũgũnda ũkĩthi wakora kũrĩa arĩmi nĩ maremu nyanya gũtiringĩrĩka no geria bandu batena ndoro. Gavana ageria gutethereria andu. Thengia wa onjoria kugura nyanya goro maroiga irathũka matendetie. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.